gake gacokora uguo tuhu na maundu maria eranĩire mothe maria mangĩgũkora waima kithĩinĩ wa covenant nake maria turaragia hwaĩ tutinakindĩra tondu Muthoni ndanagũthomera haria heritwo uguo na niho ngwendaga Muthoni agũthomere haria Deuteronomy irari 28 irari 51 Muthoni kana nduraririkana 28 57 kogo ni uraririkana ni hau tondu andu a mugutha mena itheru muno na Ngai matongoretio ni utwi nake haha magathie ndamani umwitaga ati ucio ungi gitonga Ngai arite ciana cia Isiraeli atia na kwanja no nyende uthome haria iguru 28 uria yugaga hau iguru he gitongoria kiho ikoragwo yugite atia mu irathimo ni undu wa gwathika icio ni irathimo thank you kana mungikaga gwathika ucio niguo mucara mungikaga gwathika ndwini hakiri na mucara mbere ya maundu mothe ati 28 waigani 20k rushakerithia mathani 28 50 56 haya haugaga atia Muthoni handu hau iroiga atiriri 56 inyitanite na 57 thoma ona mundu wanja uri uri igweta na mutongu uguo ati ndenogagia no ndu wothe agekaga uguo riria itura riake rigakorwo rithiururukeirio ni thu akahuta o nginya arie na hitho kana gake agaciara o uguo kana gake na njogu ya hamwe na njogu yako agaciara o uguo hamwe na njogu yako ndakahe muthuri wake uria endete ona kana mwana o wothe wa ciana ciake rwiga ruu rwake koguo kanyamũ akarie wika na akarie na umbilical cord kana njogu nĩ ndũ magakora akarugĩte na gĩtũngũrũ agaciara o uguo na njogu yako ndigũtira tũgĩtĩtĩrithia njogu ũndũ mũndũ toĩ njogu na ranga Muthoni ithira igire ndo ndũgĩra nĩ ndũ njogu agĩkĩmenyera kũ ti njogu elephant nĩ njogu yako nĩyo tũiga nĩ umbilical cord na kĩrĩa gĩkorwo kiumanĩte na umbilical cord atĩ ũcio tũraria ũhoro wa mũndũ mũkorĩa mũtongu no rĩ igweta atĩ ndenogagia no ndu wothe yes akahuta to nĩ ng'aragu ĩratũmeke atĩa arie mwana na agacoka mwana ũcio agetwo rwĩga ti rwĩga rũu ndakagaĩra mũndũ akarũrĩa arĩ o wika ona mũthuri wake ona ciana iria ciarĩte hau mbere na magakorwo me ng'aragu-inĩ ĩmwe arĩ wika agakarie wika ithe tiguo macio nĩ maũndũ marĩirio na makĩrwo ciana cia Isiraeli makiheo watho wa mutha mbere kundu kuraihu tene muno makiria Isiraeli ona matambitie kugia na athamaki wanyita riu tuthie kwa Elijah that was Elisha Elisha athamaki wa keri was it 16 T6 I think around there ugikimenya kuriganagirwo mandiko uguo nawe Muthoni na githe ndukiona riu ni ukurehe bara kana irari Samueli ni athamaki ni athamaki ne athamaki wa keri ithathatu kuma 27 tathoma hau 26 aramuria atiriri riria muthamaki wa Isiraeli athiagira iguru wa ruthingo rwa itura mutumia umwe akimukaira akimwira atiri mwathi wakwa muthamaki ndeithia tacoka na thutha hanini 25 yabetie 24 soka 24 na riri thutha ucio Beni-Hadadi muthamaki wa Syria agicokaniriria mbuto ciake cia ita agithie agitharikira itura ria Samaria akiririgiceria ni undu wa uri itura riu
rĩaikarire rĩrigicĩirio nĩ ũndũ wa ũrĩa itũũra rĩu rĩaikarire rĩirigicĩrie gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno. Mũtwe wa ndigiri wendagio icunjĩ 80 cia betha. Rĩu nĩho ndendaga kataigua atĩrĩrĩ, gwĩ kũndũ mĩtwe ya ndigiri ĩ bata mũno, yarĩ bata yakinyĩte kagĩa bata nĩ ng'aragu ĩrĩa yagĩte, itũũra rĩa Samaria. Mũtwe wa ndigiri wendagio icunjĩ 80 cia betha, nacio ngiramu 200 cia maĩ ma ndutura, ngiramu 200 cia maĩ ma ndutura ikendio icunjĩ 5 cia betha, nĩgetha cikaranganĩrie na mbembe ihane mboco. Kana gĩtheri wĩra ciana iria gatheri maĩ ma ndutura ngiramu 100 aya rĩrĩa mũthamaki wa Isiraeli athiagĩra igũrũ wa rũthingo rwa itũũra, mũtumia ũmwe akĩmũkaĩra akĩmwĩra atĩrĩ, mwathi wakwa mũthamaki, ndeithia. Nake mũthamaki akĩmũcokeria atĩrĩ, angĩkorwo mwathani ndangĩgũteithia-rĩ, niĩ ingĩgũteithia nakĩ? Ndikĩrĩ na ngano kana ndibei. Ningĩ agĩcoka akĩmũũria atĩrĩ, thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Nake mũtumia ũcio akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ aranjĩrire tũrĩe mwana wakwa nĩgetha tũkarĩa wake mũthenya ũcio ũngĩ. Ũgangenagia. Nĩ maikarĩte thĩ magacira makona rĩu tondũ tũrorete gũkua wa Kamau-rĩ, na ithuĩ no tũciare ciana ingĩ, ciana no tũciare tũngĩhota kũrũga ng'aragu ĩno-rĩ, ndũrehe gaku tũkarĩe tumbukica gakwa tũgakarĩa burai tondũ gakwa nĩ kanene hanini. That's a good idea. Wa Kamau ona nĩ ũkĩrĩ wacira toguo ihinda rĩothe tũkoretwo gũkũ, we wĩ hakiri theri marĩa kana. Aya na nĩ ũndũ ũcio-rĩ, tũrakĩruga mwana wakwa, mararuga tũramũrĩa. Naguo mũthenya ũyũ ũngĩ ndĩramwĩra tũruge mwana wake tũmũrĩe, no aramũhitha. Aramũhitha akĩhitha wake, na gĩthũngũ ĩrauga we boiled my son. They boiled. Yeah, they boiled. So o ũrĩa tũkugĩte kau kangĩ karĩ ũgeka burai kega makari gatumbukiza. You see, basically no ũhoro ũcio wa kuma thĩinĩ wa covenant. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa marĩte, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo ibuku rĩa Deuteronomy 28-rĩ, nĩ harĩ ũhoro wa irathimo iria ciana cia Isiraeli cierĩirwo, na gatagatĩ ka maũndũ-inĩ macio-rĩ makĩrĩrwo maũndũ maingĩ mũno, no magĩcoka makĩrwo atĩrĩrĩ, na inyuĩ mũngĩkaima watho-inĩ wakwa-rĩ, maya nĩmo maũndũ marĩa makamũkora. It is the same na Ngai wa ũrĩa ũmũthĩ akoretwo atwĩrĩire maũndũ maingĩ mũno, no nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, warĩkia kuma thĩinĩ wa the covenant, kĩrĩkanĩro kĩu mũrĩkanĩire nake, maya nĩmo maũndũ marĩa mageka atĩa? Magagũkora. Let me tell you, andũ nĩ mararĩa ciana literally. No anyita. In fact, ona ũngĩrora-rĩ, ona ũngĩthoma, kono tũthome wega maũndũ marĩa ciana cia Isiraeli cierĩirwo hĩndĩ ĩyo-rĩ, marĩa makamakora-rĩ, you will be surprised kuona maũndũ marĩa ithuĩ maratũkora. Ũngĩthoma that Deuteronomy 28. Rĩu haha nĩ ihinda rĩa kinya Ben-Hadad, no anyita, mũthamaki wa Syria nĩ okĩrĩra itũũra rĩa Samaria na mairigicĩria ũndũ matangiuma. Ũndũ matangiuma mahũta menda gũthũka mũtwe. Hakinya handũ ciugo iria Ngai arĩtie ona kanua ka Musa-rĩ, rĩu ciamakora. No anyita, cieka atĩa? Ciamakora. Ũraigua nginya mai ma ndutura. Very expensive. 200 grams. Very expensive. Makende icunjĩ 5. Mũtwe wa ndigiri. Fedha ngacigana. Very expensive. Duonekaga. Hakinya handũ atumia merana atĩrĩrĩ, o atumia. Ndũĩ atumia nĩ acori. Mwana wa Kamau tondũ ithuĩ tũkĩrĩ ona ciana nĩ tũkũgĩa-rĩ. Ũkuona atĩa? Kaũreciria atĩa? Nĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ, tũngĩhota kũrũga ng'aragu ĩno tu, kuguo ũngĩ nĩ gũkwĩbanga. Umũkania ndũĩ hena kaũndũ ndĩraigua ũrĩ nako na ndũraumũkania. No gwĩkĩra ngirĩte ũguo ngeciria, ta rĩu nĩ ũrĩa ndaire hwaĩ-inĩ ngiumia mĩeo, na mwana ũcio akwa andĩrĩire areire akĩrĩra, ndageria kũmũhe mai ma ndutura ndanarĩa, arendaga mena mbembe. Rĩu tũgwĩka atĩa?
we urona tungika atia ni wakwa nĩ ngũrĩa ane ka undu kega wele wakwa nĩ ngũrĩa ni na tondu riu ndui bata witu ni ithuĩ tondu tutigituĩte maciara ri na tondu nĩ tũthiri tũramenya mũndũ gwĩtwo Ben Hadad ekwehera harĩa rĩrĩ kana ekwehera kĩhingo-inĩ rĩrĩ niĩ ndigwĩciragia tondu ndũĩ ndangĩgĩtũra hau undu nĩ kwĩbanga tarĩ tũngĩbanga nawe tũcoke kuma hau tũthiĩ tũkone wa Kĩnuthia rĩ tũcoke tume hau tũkone wa Mikaeli rĩ to tũrathiĩ no tũrathiĩ nĩ gũkorwo ahingũra nĩ tũgĩke atĩrĩrĩ Hamus egũkorwo ahingũra Hamus no tũgĩke atĩrĩrĩ tondu we no woka na idea ĩyo rĩ no twambe tũrĩe gaku no gũgatherũke tũgatherũkia tũkarĩ ũmũthĩ nako gakwa tũkarĩa rũciũ ndũkere mũndũ gũtirĩ icio ndeto nĩ citũ we ũkĩũĩ we ũrĩa tũtwaranaga ũketha 3:30 ũkora ndagatheca ũketha 3:30 ũkora ndagatheca Bible is full of comedy. But in real life situations, yes, when ihinda rĩa Kenya kwĩragwo desperate times, call for desperate measures. Yes. Na no ũkorwo ũmũthĩ ũngĩringithania na maũndũ macio marĩ kũhingo ũmũthĩ ũtiete mũndũ nĩ aranyita kana agathenja agatherũkia but twana no tũranyitwo na tũgathinjwo tũgatherũkio na mũrĩkanĩire na mũndũ mũkũrĩa gake mũcoke mũrĩe gaku mũkarĩa gake gaku ũkahitha ciana ici citũ cia irĩtu rĩ kaitakĩrĩire twana kũrĩa metereire straight off Hamus hingũrwo ona anake aitũ ciĩranĩro cia anake aitũ ona kũrĩa gwĩtagwo Maharinga mũna kũrĩa kũngĩ rĩ marĩrĩire ciana kũndũ kũu cikenda gwĩka atĩa gũthira ikenda gũthira isn't that atĩ ihinda rĩu story no tũraheo ya ũndũ wekĩkire tondũ anything documented in the Bible happened no anyita happened and mahinda maya rĩ maũndũ moyaga another way no makahinga no marahinga tondũ andũ acio marĩ atumia acio marĩ so desperate atĩ makĩoya ndaiguire hĩndĩ ĩngĩ wa Kĩrumba haha akĩaria na mwanake waigaga athomagĩra college ya Geriko I think in Thika wa mũhonjaga haha akiuga mena nyina harĩa maikaraga na gũkũ Dandora na maũndũ marĩa ekaga nĩgetha athome ũcio nĩ mwana wanyitĩte kana gake agathĩnja ageka atĩa agatherũkia akarĩa you are getting it tondũ mwanake hĩndĩ ekuga atĩ thĩna-inĩ wa gũkinya handũ atĩ nĩ ekwĩyendia we eta mwanake kana mũirĩtu agakinya handũ atĩ nĩ ekwĩyendia eta mũirĩtu nĩgetha a make ends meet nĩgetha one rũciũ nĩgetha aikare rũciũ mũndũ ũcio nĩ mũrigicĩrie to an extent atĩ ndarĩ na riumĩro na ndarĩ na rĩũrĩro nĩguo to an extent atĩ nĩ ekũnyita rĩu kana gake these things are happening even today maũndũ marathĩtwo tene na no ithuĩ aya ona ithuĩ tumĩte thĩinĩ wa wa covenant na kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai you are getting it koguo nĩ ngwendaga gũkindĩrĩra hau tondũ tũrariria haha tarĩ itherũ nĩgetha wone maũndũ ma Ngai ũrĩa mahingaga he maũndũ maingĩ mũno marĩirio na makĩrwo ciana cia Isiraeli and they came to pass even now maũndũ marĩa Kristo aririe they will come to pass they will come to pass mũthoni ta thoma rĩrĩ I think it is Matthew 24 I think 12 12 yugaga atĩa mũthenya wa ũtha tũramĩhũre thire gĩithĩramu nĩ gũthira gĩgũthira mothe tuaga kũnĩra Idul Adha yugaga atĩa na tondũ waganu nĩ ũkaingĩha atacokera hau na tondũ waganu nĩ ũkaingĩha wendo wa andũ aingĩ nĩ ũgatharara thank you kana nakenda gũtaũrĩrwo hau mũthomere na gĩthũngũ ataũkwo no goge kũndaraigua atĩ na tondũ waganu nĩ ũkaingĩha wendo wa andũ aingĩ nĩ ũgathira wendo nĩ ũrĩkũ it is love between you and your wife between you and your neighbor between you and your children between you and your local pastor na nĩkĩo ũrona kanitha nĩ irarwo tondũ waganu nĩ ũingĩhĩte mũno wendo wa andũ ũgeka atĩa ũgathira
kogo ndugatindage ukiuria ati mundu aroragirwo niki kana aroragirwo ni gitumi kiriko menya ni waganu uingihite wendo wa andu geka atia ugathira 90% na ndigukuhitha ya andu aria moragagwo kata 90% kuringana na statistics makuaga magikayaga nwanyita metereire tha cia mumuragi nwanyita o maiguire tha tu ahonokie muoyo wao nwanyita no tondu wendo ni urikitie guthira ri nwanyita wendo ni urikitie gwikatia guthira nikio mundu ucio atangikorwo na tha cia kwa gukuraga. Yes, that is exactly where we are today. Niko ndakwira atiriri tathoma rugongo by the way 24 tukiria 12 thome 11 ona thie 10 irega atiriri na wandu aingi ni magatigana na witikio wa hindi iyo na makunyananire wa hindi iriku umenye kwaragio hindi iyo ino wa hindi iriku koguo ni wa hindi ino tondu kwaragio hindi iriku hindi iyo koguo ni witikio wa hindi iriku wa hindi ino na meke atia na makunyananire na mathurane o ene good icio ni ciugo ciaragio ni Jesu Kristo. Do you think that maundu macio matikwa kama dikamite tu thoma muthoni ningi anabii aingi a maheni ni makoneka na ni makahitithia andu aingi ta aria marari State House acio matiriko makariganira ina wa rais wakauga raini ni umete iguru Kataruta ero ore tureire bonde athiage thomera kirikaniro ona heke moto ayagwo tene thukuru kiandikagwo not for sale niciragia ni wahonokirie kiu ondogiwa nduri Bible Gideon tawo Gideon Ikaya muhuko igozi yothe ikaikara karuta gathoma basi wathoma basi tondu ri ni kwihire ciuria nyingi ora andu matira makiuria they answered in the Bible. Yes. Why is this happening? Go into the Bible. You'll see the reason why it is happening. Tondu ni kweritwo kuma otene riu ngwiciria riu ona tungithie ri wagatoto thiku yo ni njiru ona kanjona ni murathime ciugo icio ona kari ari agekera irwimbo riu mutigacambicure bo kuria ciana cia jutu na mundu amenye kuria ciana ni literally literally asante sana.